Thegi muno muno Gikuyu TV ni ngetwo Mwangi wa Munuku ni rucini rungire twacemania na muthenya wa umuthi ndacoka thiini wa University ya JKUAT ndirakwirira ina turamita University edition na ndakwirira turicaragira ma university tukorwo tukiona mawira maria mararuta thiini technology kana ugira marakoria thiini wa universities tukorwo tukiruta na gukunja niguo we mwiroreri we wikunja umenye kiria kithiini kana ugira we thiini ma university maitu no ya ugikorwo ugiteithia na ndakwira ndi njokete thiini wa University ya JKUAT last week twakoretwo tukirora uthii kana uthii wa mutu wa ucuru twitaga instant porridge kana instant mutu wa guthondeka curu wa atino twaringagia tu kana mutu ucio ringagio tu dufataraga ucio ucio gutinda ukirugwo na thini muthenya wa umuthi twacoka guku umuthi muthenya wa ucuru tuka kuona uria tungihota gukorwo tugithondeka yogurt tukorwo tukimenya process kana mutaratara uria iria kana yogurt koragwo igithondekwo na o ringi umuthi tina mutwiri ona korwo akirio area tina madam uria ukorwo gitutariria maundu macio na akiri thiini haha na ajira etagwo an mwega tarora kamera ino ugeithie mwiroreri njitagwo ndutago wira guku JKUAT Thank you muno Anna ni gutunyita ugeni guku guku ni kumuthondekagira yogurt tatariria tiriri mutaratara ucio guthondeka yogurt ri wambagia atia twambagia murimi areteiria kiroko twambagiriria haha aria turi tukoya iria ukathima mone kana iria riu ri kana ri standard ya kuruga yogurt tondu no nginya uthime wone kana ni riega kana ni fresh warikia guthima tukoya iria riu tukoya ona kiria cia iria cans twarikia tugoka tuka sieve tugacunga tukaritirira haha tangi-ini ino twarikia uguo tukari pump mbere ya tukinyita hau gwa go pump kana gwa kuhura iria riu na mbomboreri imwe no rio ngiri mugithima iria ri niki kingikorwo iria-ini kingituma iria riu itigathondeke yogurt niki indo icio ni taki taruge mai iria ritigakorwo rikiritwo mai na ritigakorwo riria ta no nginya rikorwo ri fresh ria kamo muthenya ucio kiroko taruhe andu mathukagia iria na gwikira thiagi kana tutigo kiuga tarito riu kindu ta kiu kana kuongerera mutu iria taru itingithondeka yogurt ritingithondeka kwina kindu twitaga titration no woe iria riu ri fresh na niguo tutari na nyamu icio ningiahuonia uga titrate no arika uria twekaga twi cukuru titration so iria riaku ria turn pink ni riega no ria turn blue kana kindu kingi ti riega okay riu iria ni rio kana mikebe yo kana kanza rigekirwo haha ugekira haha wekira haha ugekira riothe no kwina akorwo turoya iria ringi ta 500 liters ritingiganira ha koguo tugwikira kwanza tukwambiriria na 250 niyo tugwikira haha uga pump kwina motor no tumitaga motor tuga pumpira haha ukahingurira nona haha hena kira ukahingurira hau so uka pump igoka uguo nginya tanki ino ingi murori ngwihoka mundu akamena ukorwo akiturumirira u iria riu hau twauma niho rikagirwo riri ingi riuma kwi murimi kana ria thimo rioneka ni riega rigacoka rikahurwo na pipe ino korwo kamera no ikorwo ikuonia pipe ria ukoragwo ukihura iria riu watwara iria riu riokaga haha hana hari haniki giokaga kuhanika kana ino ni ndwiri ino ni tank rina heater guku thi koguo ino ni heating tank yitu kwa haria ni ndariganirwo gukwira no nginya tuthime nginya ingredient iria tugwikira iria-ini ukoragwo na sukari na yetu gitagwo modified starch no nginya wikire haha no ti mbere twikirite indo icio tuguka tu heat ino tank no nginya ikoragwo heat no nginya hiuhio no nginya ukoragwo hiuhitie tank ino to a certain kiria ya 20 degrees kana 30 degrees mbere ya wikirite iria ho niki riu
nigetha nona iria uria ukaga nayo kiroko gikama kwina temperature koragwo nayo no nginya cithie ciganaine iganaine tondu wekira utahitite no process ni ko take more time na no nginya weke ati process ithie na ihenya ni undu wa iria na ni ikoragwo sensitive muno ni undu wa kuthuka riu haha niho wekira iria riu maharia rioka haha yoka haha ukahit iria to 40 degrees kwina kathermometer gakora haha kurwika ati gakuthima yakinya 40 degrees wa ingredient iria ciaku sukari na modified starch ugekira ha riu kwina kiria tuthiurukagia ha iguru tago kwina machine ya gufira iria ya gukoroga iria ni gukoroga hindi rirakoragwo niguo indo icio wekira itukane mix wega na iria tigakorwo separate kwina sukari thi na modified itigakorwo cikorwo ciothe inyitanite na iria ukahit to wagerirwo ko hit to 100 degrees no haha tutikinyagia 90 tutikinyagia igana tondu gutikoragwo na boiling point ya igana ikoragwo 95 kana 92 hau warikia ukathima yakinya 92 tukathima hita citu tuka hold iria for a certain 5 minutes ukithiurukagia kiria gitu ukirikorogaga ukikorogaga rikihiwa ri hindi yo rirathi na mbere kuhiwa ri bado ni ikoragwo rikorogwo no nginya thi na mbere gukoroga niguo indo cio rutukane wega na heat is accurate kiria kiothe iria-ini riu riothe na mwirori korwo no wone haha handu nguhoka mundu akwa kama ni ukorwo ikonia hau aigua ikihiuhio hena handu haha hakuhiuhiria haha thi hau ndugakirigurerwo rihiuhagia atia tingo rihiuhagio na macini kana thitima na korwo ni gukorwo kiona haha thi no hena handu ha mwaki riu haha na haha mwirori ngurikania hena thermometer ya guthima auga rikinyaga 95 rihiuhe nginya 95 degrees haha kina thermometer ya gutigirira na wamenya iria rihiuhite nginya ha hindi ori hindi watwira hari wagweta starch na sukari hindi ici cio wawekirira haha taru iria yoga tire koragwo ndire na sukari ri hau ha no hotekagirira ndwikagira no ugwikira tu modified starch kana sometimes no wikire milk powder no iyo ikoragwo ya itagateo no njuge ko thicken kumatia kumatia nikio itagwo thick koguo akao tutigu ire natural yogurt ndugwikira sukari na ino niyo na githugite ko pasteurizer kana pasteurizer haha tiyo pasteurization ina take place okay ndige kuruga mbere ya ndarama thengio muno ana riu haha no watukanirie riria hiwa nginya 95% kana riria theruka na ria korwo rigitukanio na sukari na starch riu kuma haha turoa hatu uka hold for 5 minutes ukikorogaga iria riaku ukathima heaters yaku ugacool wa hold for 5 minutes ugikorogaga then 5 minutes ciathirai ukahingurira mai tukiga ko hold ri turuga riu ni twahoria kana twahoria heater no gukoroga tukura take place okay ndagika ithano riu ndagika ithano nigetha icio nyamu bado kiria milk powder na starch na sukari bado cikoragwo cigitukana na iria bado the circulation ya iria ya heat ikorwo well done kugwa how to hold for 5 minutes 5 minutes ciathira tukahingurira mai maya makoragwo me connected na way that aha iguru hakoragwo na tugetaga ka tank gakoragwo haha iguru no ndungikona wahingurira no mai macio maro haha wahingurira mai makumira haha mahiu riu maria mara cool iria ritu okay riu ri itangire riri ndina ria igire ya thini kurore kira iria na igi ithirukire kuria mai maraingira riu mai macio makoragwo me mahiu riu mara cool iria ritu to 65 degrees
65 degrees ya kinyae ukathima kiria gyaku kahoria mai na ukahoria gibiri kiria kibiri kiu warikia hindi ori ria horio ginya 65 degrees neke tondu weka 65 ndukwenda bacteria ciria ciirie-ini ikue ciothe nona na ugi homogenize kwina iyo niyo ndireta homogenizer iria riaku ritikorwo ri iyo standard iria urenda koguo no ukorwo no nginya hit to that level. Okay. Riu niria korwo rikihorio ginya 65 degrees kuma hau riu niguo riume haha rioke macini-ini ino no mota iyo bado ukahingura haha ukahingurira haha switch iyo ino itago homogenizer homogenizer ino nayo ni ya gutuma iria ritiga separate uria ruonaga cream iyo iguru ri iria koguo iria ritikage kirimu kwenda kirimu na bado ingredient icio twekire iria si mix kabisa na iria riu ha ni kuhitukagira kana ni ikara haha kwina mefaifu haha thiini koguo wa pump ukahingurira guku riu iria rikahitukira haha okay riu iria no tuno kuhitukira haha no tutaria ni giria na mbere kana iruta wira ati riu hati na kirimo kiu kana kwina kire ikora haha thiini rona tukira tutu machine pipe ici cia haha thiini ihorage iria uguo koguo ni ta gucikira cikiria remix wega fiu ria tukana uguo wega niguo kirimo kiura ona watahira haha ni ukuona no kibuyu kiu kina kiria tu koguo gutikoragwo na mix ya kiria ona wenda gucamira kire giaku haha no ucamire wone kana iria riaku sukari kana ni riega okay ino wamita homogenizer itago homogenizer murori tu machine giki waigua gitwo homogenizer ni gutigirira iria ritinagia kirimo tondu ni kana cream na reke hau niho ndenda twambe tuikirie o hanini tucokerie kuma tumenye iria ria ruma haha kana ria tiganire tukanio wega itige kugia kirimo ri hau ndiria kuma rima hau twabe kitu